Wega na ikone ndirantanira na ithuĩ urathi na mbere kwirera Inoro TV tukaba kurugamia mitaratara itu ya maundu mara tuko kurehera o muthenya tukurehere uhoro wa icera ria president wa kuma kuria bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu rĩkire ukinya guku bũrũri-inĩ ithaa rĩa thaa 4 rĩrĩa gũtwara imwe kinya kuria mwena wa thingira wa iregirikana kwa hinda rĩrĩ Samia Suluhu Hassan thaici ari harĩa mũkainĩ wa Serena na nĩetereirwo ni ũrĩa ũramunyitoge ni president Uhuru Kenyatta harĩa thingira wa iregi koguo nĩ gũtwara imwe komwe nginya kuria thĩinĩ wa thingira wa iregi nĩgetha tũigue neti akurathie na mbere ririkana ni icera ria president wa Tanzania aria urikire ukinya guku bũrũri-inĩ mathaa ma kiroko gĩa thaa 4 nigetha agicare guku maririe maundu maingi muno megie horo wa iguana wa mabũrũri ma Meri bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Tanzania maundu maingi muno megukorwo makiarĩrĩrio na ririkana ni maundu maingi muno president uyu mekwarĩrĩria wamwe wao ni uhoro wa kuhura biacara kana uhoro wa biacara na ririkana aima harĩa Serena ni egukanũra akiona kwĩna mbũtũ imwetereire guku thingira wa iregi kontoro bici cirona cia imwe kwa imwe ni kuma kuria mwena wa thingira wa iregi o haha kianda na gundu ngingenda umenye ni ati Suluhu aroka hindi no gukoretwo na thina wigie mabũrũri ma Meri makiria haria mihaka-ini kana mwaka wa Kenya na Tanzania na ni maundu megukorwo makirorwo nikio a Kenya ingi metereire kuona uria kana uria icera rĩrĩ umithio wa icera rĩrĩ rĩa president uyu Samia Suluhu aikoni ndurantana na ithuĩ akinye ku thaa 4 cia rũcinĩ na akinya thaa 4 cia rũcinĩ amukĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ minister wa maũndũ ma mabũrũri ma nanja Rachel Omamo thutha ũcio macoka moka nginya haha mũkawa wa Serena na ambe aikirie nigetha acoke athiĩ thingira wa iregi kũrĩa etereirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri toguo rakiona mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena wa thingira wa iregi president Uhuru Kenyatta agietereire mugeni wake ririkana rĩ rita rĩake rĩa mbere thutha wa gũtuĩka president na nĩ hĩndĩ arani na thikũ 40 kuma rĩrĩa atuĩkire president no ire kana gĩturwa gĩkĩ thutha wa president wa bũrũri ũcio wa Tanzania John Pombe Magufuli gũkua nĩ kumana na ndwari ya ngoro aikoro no head working tani na ithuĩ no ngũririkania ũrĩngĩ nĩ atĩ president wa kuria kũndũ gwĩtwo Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ na otomo maũndũ marĩa akĩgĩrĩirwo gwĩka nĩ gũkorwo makĩaranĩria na president mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa rũciũ akorwo akĩarĩria cikaro igĩrĩ cia bunge na tũrari ũhoro wa bunge ya Senate tondũ na bunge ya bũrũri mũthenya wa rũciũ no mũthenya wa ũmũthĩ acemania na president maranĩrie na ndĩkia mohoro nĩ egũcoka akorwo akĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ iria egũkorwo aharĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya na ici nĩ mbica cia imwe kwa imwe rakena kuma kũrĩa thingira wa iregi president Uhuru Kenyatta etereire president wa Tanzania arĩkie gũkinya na aingire gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kana gũkũ thĩinĩ wa na ũngĩkĩrora mbica ya hau ya imwe kwa imwe nĩ ũkuona atĩ president nĩ egũkinya arakinya kũingĩra gũkũ thingira-inĩ wa iregi kuma mũkawa-inĩ wa Serena neno nĩyo ngari ĩrĩa gĩkuĩte president ũcio wa Tanzania Samia Suluhu Hassan toguo rakiona nĩ atĩ akinyitwo ũgeni nĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta ici nĩ mbica cia imwe kwa imwe kuma gũkũ thingira wa iregi President Samia Suluhu Hassan agĩkinya thĩinĩ wa State House kana thingira wa iregi wa bũrũri wa Kenya kũrĩa ekũnyitwo ũgeni nĩ president Uhuru Kenyatta na nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID kana nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩkwo magi ũhoro wa mũrimũ wa COVID no makĩgeithanirie ũguo wakiona na rĩu nĩ magĩcemania ririkana merĩgaine na gĩkorwo nĩ ũrarũmanĩrĩra na ithuĩ nĩ atĩ hau kabere nĩ wakiona nĩ agĩa na kahinda ga gũcenjia nginya nguo harĩa mũkawa-inĩ ũcio wa Serena na ũndũ ũngĩ gũkorwo kĩrorwo mũno wĩgie president Samia Suluhu ni ati ungirora ni arekira mask na no rikane kule bũrũri wa Tanzania ni gukoretwo na thina ucio wa gũkorwo atĩ andũ matirekiraga mask na rĩu ni ũndũ mũnene gũkorwo kĩrorwo nginya ni andũ a bũrũri wake wa Tanzania rikana ni akoretwo rĩu akĩaria na akaiga atĩ mũrimũ wa COVID nĩma ni ũkinyĩte bũrũri ũcio wa Tanzania na akaiga ni ekwenda gũikara ta mabũrũri marĩa mangĩ arĩ njĩra cia kũrũa na mũrimũ wa COVID na no ngĩkorwo no kĩrora mbica ni ũkuona atĩ mũndũ nginya mikarire na maũndũ marĩa mothe makĩrĩho na nona nginya andũ arĩa megũkorwo makĩmunyita ũgeni kana minister arĩa me hau matongoretio kana mbũtũ ya minister itongoretio ni mũndũ gwĩtwo Rachel Omamo ni kũrũgama nigetha makĩhũrwo mbica na rwĩmbo rwa bũrũri
ni president wa Free wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiamukira thigireni wa iregi ni president Uhuru Kenyatta na otogo wake na thutha wa ira tukiwaga gukithurima gwaride iria ekuharirio ni mbuto ya jeshi riu ni wakiona maundu magitiganite maria makioneka hau na riu tondu ni maingira mambe maranirie tombe tuikirie tugicokereria tukumenyithia uria mekoro makiaria na maundu macio mothe no wakimona na wakiona uria gwagugithiaga kuria thigireni wa iregi ni ni gucokereria nawe kana tukunana nawe ona cia retha mugwanja nigetha ngumenyithie mohoro maya na mangi na njira ndaya thini wa Inoro miaraho. Naweza kapiga kamoja teketeke.